Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ njũĩ nĩ mwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũteti, na rĩu tũkiuma ũteti-inĩ reke tũcoke kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ, tondũ mũthenya wa Jumatatũ tũkoragwo tũigĩte keheri-inĩ tũkaria maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ itũ. Nĩ kũratuĩkire hĩndĩ tũraririe haha na ataaramu arĩa mokĩte nĩ atĩ mĩciĩ itũ gũtirĩ na thayũ. Rĩu thikũ ici ona ũrathiĩ ũkarigwo mũndũ ũrona wathiĩ kĩrabu ũrakora andũ maikarĩte kuo, haya angĩ magatinda kũu nginya ũtukũ. Wathiĩ kanitha-inĩ mũndũ arenda kũinũka. Ngwĩciria mĩciĩ tikuo kwĩna thayũ, tũrenda gũcaria ũrĩa tũngĩcokia thayũ mĩciĩ-inĩ itũ. Wenda kũigua woni waku, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Thĩinĩ wa studio twĩna Pastor Jane, nĩ mũtaarani, twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio. Tũkaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa thayũ. Gwaku mũciĩ kwĩna thayũ, onaga ũndũ kũgweta rĩtwa ta ndũmĩra namba itũ ya SMS 22488. Na hiyo ũngĩciria thayũ ũngĩcoka mĩciĩ-inĩ itũ tũngĩka atĩa? Pastor Jane, good morning. Good morning. Ũhoro waku? Kwega mũno gĩthĩi. Kũhana atĩa? Ndirĩ na ũru. Ndikiumire kũrĩa Juja. Juja nĩ ndakuona. No kaheho. Rĩu ithuĩ tũretwo nĩ silent kana nĩ nakũ? Are the silent majority or ũrĩa mũrĩta? Kaheho ndũĩ nĩ karatũ. Silent generation. Silent generation. Kaheho nĩ karatũingĩra mũno. Nĩ ithuĩ twerwo twakinya handũ heho tũinũke tũkaritaya. No we are not tired. No mũtirĩ haraihu. Ni karibu sana. Asanti. Kegũhe kanya wambe ũgeithie mwĩroreri. Ndenda kũgeithia mwĩroreri wa Inooro rũcinĩ. Na nĩ ngoretwo na andũ aingĩ mũno marerorera Inooro rũcinĩ, na hĩndĩ ya twarĩ haha gĩthĩnji nĩ ndatuĩkire very encouraged, na ngiuga ndoka nĩ nguga ũhoro ũcio rĩrĩa twaragia ũhoro wa thayũ bũrũri-inĩ. Na he mũtumia wahũrĩire thimũ akĩnjĩra akoretwo arigĩtwo angĩka atĩa, no nĩ twaria mũthenya ũcio nĩ okĩrire. Atũrĩte agirĩkĩte mũno, arucĩte ciana ciake 2 na mũthuri wake kahinda gakuhĩ mũno, no nĩ agĩkinyire handũ twaria akĩhota kwĩribariba okĩre. Kuo ndenda kuga nĩ wega rĩrĩa tũkaga haha twendaga kwarĩria andũ nĩgetha tũmateithĩrĩrie, tũteithanĩrĩrie, tondũ andũ makĩaranĩria nĩ ũhoro nĩ ũhũthaga. Koguo ndenda kuga mwĩroreri wa Inooro TV thengio nĩ ũndũ wa your support. Na nĩ ngĩtũmirwo na ngeithi nĩ nyina Gĩtonga wa kũrĩa Rware, anjĩra ngũgeithie mũno. Nĩ mami witũ etagwo nyina Gĩtonga kũrĩa Teto wa Mbũri. Rĩu rĩ tũgũcokia ciũria, tondũ ciũria nĩ cigũtũguide mũno kũringana na iria mwĩroreri iratũtũmĩra. Nĩguo nito Kariuki. Mke wangu anapanga safari na ananiuliza kama aende. Ni aje anaitwa Kariuki. Anapanga safari. Mutumia yake ni abangite thabarĩ na agebanga ona no ni apakite na akarĩha kũrĩa kũrathio na nginya kũrĩa kũrathi gũkomwo nĩ oĩ na nginya arĩa marathi nao nĩ oĩ. Wera kũria thiĩ ndĩmwĩtĩkĩria thiĩ kana ndagathiĩ. Ingĩenda kũmwĩra ũndũ wa mbere nĩ ambe amũrekereria thiĩ. Wona athiĩ rĩ, methane baadaye, maikare thĩ marĩrĩrie, tondũ no athiĩ kũmũforce gũikara kũgĩe na commotion, tondũ angĩkorwo nĩ abangĩte indo nĩ gũthiĩ arathiĩ rĩ, tondũ initially ũrĩa ngĩrekĩte, tondũ nĩ njũĩ ũhoro ũyũ ti hĩndĩ wambĩrĩria, nĩgetha ũke kũbanga nguo ũre rĩ, he gathabarĩ matwaranĩte. Koguo ndagĩka ĩno nĩgetha kwage kũgĩa na tension, nĩ ambe amũrekererie for some time athiĩ, if matingĩhota gũ-sort out ũhoro ũcio hatarĩ na mbara. Angĩrega gwĩka atĩa? Tondũ tuge nĩ Kariuki ndaiga gũtigũthio. Rĩu ũngiuga gũtigũthio rĩ, thikũ ici nĩ emergency. Nĩguo ndauga ta rĩu angĩmũforce auge gũtigũthio rĩ, rĩu nĩ arona it's very unfortunate gĩthĩnji thikũ ici mĩciĩ rĩ. Nĩ kwagire kũgĩa na kĩndũ, nĩ kwagire kũgĩa na demarcation, tondũ nĩ twahanire ta tũigananire, na ndĩrenda mũthuri wothe na mũtumia wothe ũrathikĩrĩria anyite wega mũno. He hĩndĩ ndaugire atĩrĩrĩ gĩthĩnji, mũthuri ahananagio na he is the head of the family, kana nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ, nake Christ is the head of the church. Koguo mũthuri nĩ he gĩtĩo abataire gũkorwo akĩheo, na ndĩuga mũtumia ũyũ nĩ gĩtĩo agĩte kũhe mũthuri wake. Kuo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, korwo mũtumia ũyũ angĩkorwo ti gũthũku mũno rĩ, no ambe athikĩrĩrie mũthuri ũyũ rĩ, o kidogo tu,
hĩndĩ ĩyo mũthuri ũyũ nĩ akĩmũhe reasons tiga gũthiĩ nĩ ũndũ woyũ no ndakaforce, ndirauga ndakaforce. Rĩrĩa ũigua kwĩna njũragano gĩthĩnji nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndakwĩra ndũgũthiĩ emotions ikaraise, ũkona mũndũ nĩyo akahiũ agatheca ũrĩa ũngĩ. Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, korwo no ambe athiĩ pressure ĩyo yambe ĩthiĩ thĩ kidogo, yathiĩ thĩ kidogo, ta ũrĩa ndakwĩria ũhoro wa pressure cooker, wona ya release pressure, tondũ athiĩ rĩ nĩ akwĩrealize even andũ makĩheo divorce thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ maheagwo time nĩ thirikari. Ndiaria ũhoro wa official divorce, ũkerwo ũthiĩ wambe wĩcirie na niĩ ndĩcirie nĩ ngũthiĩ nyone mathĩna makwa kana nĩkĩ kĩa contribute nĩgetha kĩhiko gĩkĩ kĩage work, nawe ũthiĩ ũmenye nĩ ndehirie haha na haha, koguo tũgũka kwarĩrĩria nĩgetha final divorce yume rĩ, rĩngĩ nĩ ngũka nyone niĩ nĩ ngũcenjia nake ũyũ nĩ agũcenjia, tuge ona hatirĩ bata wa divorce. Ndĩrona message haha na message icio cingaindaga niĩ ndiũragia ciũria ciakwa. Nĩguo Mũthuri endete gũtĩo, kũ respectwo, nake mũtumia endete kwendwo. Na kaingĩ kũringana na ũrĩa ndona na ciũria iria ciĩ haha rĩ, Kenya mbe ngũthomere ndigakĩoneke tarĩ ciakwa ndĩraiga. Good morning Njoroge, mũrĩega? Tũrĩega. Gũtirĩ thayũ gũkũ na ndĩ wa Solai. Wangu anaenda saa hii. I am from Nyeri and according to me atumia Ngai amahe ũgĩ mahote gwaka mũciĩ. Gwakwa gwakanire nĩ mũthuri ũrimũ. Ndakuga ũguo. Ndathoma ũrĩa wandĩkĩte but nĩtũkwenda kũmenya ũrimũ nĩkĩ ndĩgakorwo nĩ ũrimũ tũngĩhũthĩra positively. Kwetu nikifanya kitu hakuna mtu huona, but saa zile mom dad sasa bro amekosea shida itakuwa ni mimi, ukiongea kiasi itakuwa umesema ati nikumrudishia. I'm the first born kwetu. Nĩguo ruginya ciana. Nĩ mwana ũyũ ũragia. Rĩu ici nĩ message irathoma nyingĩ. Ruginya hena ciana mwana iga gũtirĩ thayũ. Ũgĩgeni mũthuri wakwa onekaga atĩ nĩ kwagire thayũ tondũ mũthuri wakwa maũndũ marĩ ekaga rĩ. Niĩ ndĩ ta mũtumia ndĩrona ta arĩ ũrimũ. Rĩu rĩ, ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa rĩrĩ gĩthĩnji tondũ nĩ ũgũsolve maũndũ maingĩ. Family rĩ, na nĩ ndĩrenda kwĩra mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, tondũ ũngĩkona family ĩkĩgĩa na njatũkano no nginya hakorwo harĩ ũrĩa kwambĩrĩirie, na at the end of the day akorwo he kĩndũ ndĩrenda kwĩra mwĩroreri witũ, kĩndũ kĩa bata nĩ family, na mũndũ amenyaga family nĩ ya bata. Number one, twakinya harĩa gũkũra kana wanyitwo nĩ gathĩna gĩthĩnji ta rĩu ũngĩhappen nĩ ũrware, you'd be very surprised. Ĩndũ rĩa arata aingĩ mũno na we wĩna mafansi maingĩ gũkũ, tũngĩũka wiki ya mbere ya kerĩ no mũtumia waku, mwana waku, mũciari waku agũtũra gĩtanda-inĩ kĩu. Ngwĩciria mwĩcirĩro nĩ anyita ũrĩa ndĩrauga. Koguo rĩ, akorwo he kĩndũ tũbataire co-invest, akorwo he biacara gĩthĩnji, tiga biacara ici tũrutaga 24/7 cia kwendia mĩgũnda maguta, cia kwendia nguo cia kĩ tuumĩte anga cia gĩkomba, akorwo he investment tũbataire co-invest so much finances, emotions, maũndũ mothe nĩ thĩinĩ wa family. Nwanyita ũrĩa ndĩrauga investment ĩrĩa nene tũbataire co-invest, tondũ mũndũ a-investaga nĩ ũndũ wa future. No wagĩrĩire kũ-invest tondũ twĩra to invest, who should invest? Both parties. Mũciĩ wakagwo nĩ mũthuri na mũtumia na ciana, no rĩu haha rĩ, mũthuri na mũtumia nĩo kĩonereria, na mũthuri na mũtumia mangĩremwo nĩ gũthondeka foundation ya family, ciana onacio ciũkaga cigayũkanĩte. Koguo rĩ, na nĩwe gĩthĩnji njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya how to invest in your family, mũthenya ũrĩa wacemanirie na mũtumia ũcio waku rĩ, mũthenya ũrĩa wacemanirie na mwanake na mũthuri ũcio waku mwanake, hĩndĩ ĩyo rĩ, mathĩna maya mothe tondũ gũtirĩ hĩndĩ tugaga gũtirĩ ĩnjo, gũtirĩ mũthuri atĩ nĩ mwega mũno anga ndĩrenda kuma gũkũ, actually umaga tugaga frying pan to fire, rũgĩo rũhiũ ũgeciria kĩthĩnji nĩwe mwega, ũgeciria nĩwe mwega, ũgĩthiĩ kũrĩa ũroria kaba ũrĩa wakwa. He handũ ndĩrerire andũ atĩrĩrĩ, tũngĩrwo thaa ici tũthiĩ kũrĩa Kasarani Stadium, ithuothe mũndũ wothe wĩna mũthuri na mũtumia, tũngĩrwo mũndũ ũtarenda wake mũtige haha, ũngĩona 50%
nĩ matiga no thutha wa mweri wĩrwo oya rĩngĩ wĩriragĩria ũrĩa wĩriragĩria ũguo rĩu rĩngĩ wa Kamau nĩ wonaga tarĩ mwega mũno no thutha wa mweri ũmwe twĩrwo cokai Kasarani andũ arĩa mwathire mũtumia ũrĩa wathire nake kana mũthuri rĩ rekei tũcoke haha ndĩrakwĩra 90% mangĩoya the original nwanyita ndaguthikiriria mundu ndathi na mbere na guthoma ciuria ndaguthikiriria raiga na ngore aria marakwira reason being we wonaga mundu uria e mwega muno tondu mutikaranĩtie guoko gũkũ gwakwa gĩthĩnjire wonaga mwena ũyũ no ndũrĩ wona mwena ũyũ mwena ũyũ nĩ wawona mwena ũyũ ndũrĩ wawona nĩguo marriages cihana kĩndũ kĩrĩa ũtamenyerete mũno rĩ wonaga kĩ very good na nĩkĩo wonaga athuri maybe athuri kana atumia tondu no ta athuri makoragwo na side chicks ona atumia rĩu ndiũĩ maretwo side nĩ side nĩngũria rĩtwa nĩngwĩrwo nĩ Gen Z nĩmekũnjĩ tondu atuire njigua magĩtwo side chicks na nĩkĩo wonaga tondu rĩrĩ mũndũ mũracemania nake mathaa manini no gĩthĩnji o ũrĩa tũraikarania ta rĩu ũrĩa twacemanirie nawe rĩa mbere he maũndũ ũmenyete o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩikaranagia ndĩ mũndũ wa kuheana ũtaro kũ ndenda kuga atĩrĩrĩ all that glitters is not gold zoea mtu wako tengeneza mtu wako huko nje ni kunoma haya kiguthomera ciuria thomera mimi niko na madam na ameolewa yes uthikiriria kiuria giki wega niko na madam ameolewa lakini tulipatana tukapendana na sasa yeye ameolewa lakini hatakangi kuniona na mtu mwingine nifanye nini riu ri acio ni andu nginya kwina thayo riu thayo umete micii riu ndenda rore atiriri orira ngui gwake no ri orira ngui gwake no riu ndanakwira kanena thayo no nie ngithoma muthuri ucio ri ndio raiga atia hatakangi kuniona na mtu mwingine ucio ni mundu utari na thayo yes tiko ndenda no aumire gwake aumite gwake kuri mutumia wake agathi akoya mutumia wene nake mutumia ũyũ wene akauma kwa muthuri agoka kuri muthuri wene muthuri ũyũ wene rĩu nĩ arauga atĩrĩrĩ ndendaga kũmuona na mũndũ ũngĩ which is very true mũici ndangĩenda kuona mũici ũrĩa ũngĩ kana gũtirĩ mũndũ ũtigĩte kũiywo ta mũici exactly haya kĩũria kĩngĩ gĩkĩ nĩ ngwenda address nĩ gũkũhe ndagĩka ithano cia ku address gĩkĩ ingĩkora muthuri wakwa arakoma gĩtĩ-inĩ kana mutumia wakwa arakoma gĩtĩ-inĩ nyume ũrĩrĩ njoke ngome gĩtĩ-inĩ ura gĩtĩ gĩtakĩrĩ gĩa gũkomwo gĩtĩ gĩa kũrĩa ndĩna ciũria kĩndũ ta thate cia athuri makomaga itĩ-inĩ ciũria ta thate haha uhoro wa kĩhiko nĩ very complicated gĩthĩnji tondu rĩrĩ mũndũ ũyũ aroka agakoma gĩtĩ-inĩ one nĩ kuonania atĩrĩrĩ kũrĩa thĩinĩ kanyũmba karĩa rĩ gatirĩ na thayũ harĩ ũndũ njĩraga andũ uhoro wa kĩhiko rĩ korwo andũ no mahote ku differentiate uhoro wa kĩhiko nyũmba ĩrĩa tũingĩraga harĩa tũrĩ ithuĩ rĩ ĩtagwo bedroom kana kũrĩa andũ mathiaga gũkoma akorwo he kũndũ kũbataire gũkorwo na thayũ gĩthĩnji wauma haha rĩu niĩ nyumire mũciĩ rĩ wona wainũka rĩ nĩ wendaga wagĩkinya mũciĩ ũkaheo kĩndũ gĩa kũrĩa ũgacoka ũgakĩrorera harĩa ũrĩa gwagĩtinda matũra-inĩ harĩa sitting room wona waingĩra kũrĩa rĩ nĩ wega gũthiĩ ugakorwo wena handũ ũngĩ relax no rĩu twekire ũguo ĩrĩa bedroom wona agĩikara harĩa gĩtĩ-inĩ ũkĩingĩra bedroom ndũrĩhĩte bithi anga ũrekire imekuwa hegdogo bedroom citũ cituĩkĩte hegdogo gwa gũcirithio nwanyita icirĩro no bedroom ĩno rĩ ĩbataire gũkorwo wathiĩ gũkoma nigetha meciria maku mahurũke na nĩ wega mũno to differentiate uhoro wa bedroom tondu the moment wauga haha mũndũ ũkũnjĩrĩte atĩrĩrĩ marauga athuri rĩu ona rĩu tũrabu tũraigwo hakuhĩ na mĩciĩ tondu mũndũ ũyũ rĩ no arafeel nĩ araigua ena belonging belonging ĩrĩa ya kũrĩa mũciĩ athi karabu-inĩ rĩ nĩ araigua endetwo mũno nĩ andũ arĩa makoragwo nao kĩrabu tondũ nĩ maramwĩra we wĩ wa bata nake mũtumia akaigua endetwo mũno kanitha-inĩ atĩ ona arathiĩ Sunday rũcinĩ ũkagĩra thaa 11 thaa 2 nĩ aimire kũu arĩcoka na nduma na still mũthuri nake rĩ nĩ ũkuona nake nĩ arathiĩ kanitha-inĩ ũkona nginya nĩ aracererwo rĩu rĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ
kanitha ya mbere ona ingetinda ngĩhunjagia gĩthĩnji ngatinda gũkũ ngĩ speak in tongues na kũrĩa mũciĩ ndigire bishop ndarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa ndigire ndamũcinũra ndigire ndauga maũndũ marĩa mothe moru kanitha ya mbere nĩ mũciĩ angĩkorwo mũthuri waku ndũramũtreat ta mũndũ wa kanitha ona kũrĩa ũrĩa ũreka it is all in vain tondũ nĩ wega rĩu twambĩrĩrie kwĩra andũ the truth ndona kaũndũ kangĩ nĩ gakamakia haha atĩ nĩ mũthuri wakwa na kũu nja onekaga mwega mũno na kũu nja nginya kũgathĩrĩrio nginya akainĩrwo nginya atumia mamũturagĩria ndu nĩ kũmwendani ũrĩa akoragwo mwega na kũu no aingĩra nyũmba atĩ nĩ ngoma ya mũndũ ona gĩakũ ũyũ ũrauga ndĩ nĩarakĩigua andũ makĩmwĩra kaĩ mũthuri mwega atĩa rĩu rĩ ona angĩthiĩ kuga atĩ mũthuri wake nĩ mũũru na kũu nja rĩ andũ marigagwo what are you talking about na vile tunajua baba shiko na vile tunajua nini rĩu akaga rĩrĩ nginya akenyarara akoria kahi nĩ niĩ mũũru okay kwĩ personalities gĩthĩnji icio rĩu that is another very deep discussion kwĩna personalities no mũthuri ũyũ still harĩa ũndũ njĩraga ndiũ kana onaga athuri maragia mũno na gũkũ nĩo makiragia andũ no aingĩra mũciĩ rĩ takanyau kaurĩre agakira nĩkĩ nĩ haroneka heka freedom you know mũthuri hĩndĩ ciothe gĩthĩnji ũrĩa ũmbĩtwo rĩ nĩ kũdominate na ũngĩona mũthuri waku nĩ araremwo nĩ kũdominate mũciĩ nĩ wega ũmenye why is he not dominating tondũ rĩrĩ ona gĩtuĩke nĩ ngĩthomete ndĩna mbeca nyingĩ mũno he position itangĩhota gũikarĩra gwakwa mũciĩ mũthuri ombĩtwo arĩ kũdominate that means wona akinya mũciĩ rĩ you know even the simple things ta rĩu he mũthuri ũngĩkora gĩthĩnji akore mũtumia nĩ agũra TV auge na TV ĩno ndikũmĩenda gũkũ we ũkanegena no horo ũcio ũkarehe thĩna mũno na akauga ĩno ndĩgwĩkĩrwo gũkũ no kauma kaũndũ kanini mũno korwo nĩ ũmwĩrire atĩrĩrĩ ithe wa ng'ania nĩ ndĩrenda gũcenjia TV ĩno tondũ ndirona ĩnje either no agĩkwĩre atĩrĩrĩ nĩ sawa kana reke thiĩ ngagũre kana nĩ tũthiĩ tweke atĩa mũthuri nĩ endaga kũbirwo atĩrĩrĩ I am in charge nĩ niĩ in charge gũkũ no ũngĩhana ta ũramũsuppress harĩ ũndũ andũ matarĩ mamenya ũngĩhana mũthuri ta ũramũsuppress no arĩtokerezea he kaũndũ arĩtokerezea na kuonia atĩrĩrĩ we na kuweka pale parking he ũndũ ũtangĩka mũthuri na andũ mabataire mamenye atĩrĩrĩ ona mũthuri angĩkorwo atarĩ kĩndũ ona mũthuri angĩkorwo ahana atĩa ona maybe twĩtaga maybe mũndũ disabled a man is a man na no nginya adominate tathikĩrĩria ni married someone I don't love last year no feelings I feel totally disconnected why I married because there was a lot of pressure after the wedding we were left two of us reality kĩnjia kũingĩra rĩu acio akwĩra he I don't know whether she ndanaiga nĩ message ndĩgĩkwĩra kana no nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ mwanake kana nĩ mũirĩtu rĩ ũndũ wa mbere gĩthĩnji he handũ ndathiĩte training tũkĩreherwo shati gĩkĩbungwo ũru kwambĩrĩria harĩa thĩ kĩbungo gĩkĩbungwo ũru kĩrĩa kĩa mbere kugo shati ĩyo tũkĩgũrwo tũgerie gũthondeka no tũtikahutie kĩbungo kĩrĩa gĩa thĩ it is very complete ndũngĩhota so ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ starting right buttoning well ũngĩambĩrĩria kĩhiko gĩaku ũngĩheo pressure you know marriage is an institution reke ngũrie kĩũria nĩgetha ũnganĩrie naguo ũrenda gũcokia kahi tũta-understandaga kĩhiko tũkĩingĩra tũti-understandaga tondũ rĩrĩ akohe kĩndũ njugire kĩhiko rĩ hau nĩho ũinvestaga emotions ciaku ciothe kĩndũ gĩothe gĩthĩnji wecirĩtie ũngĩenda gwĩka wega wandimayaga your father agĩka wandimayaga your mother wandimayaga your role models ĩkoragwo in marriage kwoguo rĩ marriage we must start right na nginya andũ anyu othe mangĩrũgama gĩthĩnji makwĩre hikia ũyũ na ndũramwenda tondũ marriage no nginya yambĩrĩrie na kĩndũ gĩtagwo courtship
courtship nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ nĩ mwĩna feelings, mũndũ ũyũ nĩ ũramwenda tondũ ona mwathiĩ mwakara thikũ ithatũ na mũndũ ũyũ ndũmwendete, ũrĩũkĩraga rũcinĩ ũkanoga ũkarigwo rĩu ũyũ no. Haya, igwe rĩu ningĩ thĩna ũngĩ ũguo madam ũcio araiga nĩguo, rĩu we madam, rĩu nĩ madam Jane, niĩ nĩ njiguaga ndĩ at peace na my ex than with my current wife. Ningĩ ũrio no ndĩmũcokerere. No nĩkĩ gĩatũmire atige ex? Tondũ ex nĩ kuga marĩ ndũgũ mbere. Yes. Na ũguo arauga rĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ex nĩwe endete mũno. Nĩkĩ gĩatũmire atige ũrĩa ĩ oke ahiki ũyũ? Nduona kwĩna thĩna. Nĩ kũrĩ kaya andũ mahikania rĩ, nĩ kũrĩ kamwĩtĩo gokaga. Ukaiga nĩ ndingĩgũagũa, nĩ kamwĩtĩo kaukaga nĩkĩ? Gwĩkaga atĩrĩrĩ gĩthĩnji-inĩ courtship. Andũ thikũ ici nĩ marahikania nĩ ma feelings, ma emotions, kana kĩrĩa wona. Nĩwanyita i? Matirahikania nĩ ũndũ wa kwendana in most cases. Wathekire hĩndĩ wengĩ ndakwĩra hĩndĩ itũ rĩ, tũkĩhika rĩ, he kĩndũ twaroraga, rĩu ithuĩ mũndũ ũkĩrereirwo kanitha-inĩ, twaroraga mũndũ ũyũ nĩ mũhonoku, period. Rĩu ngĩarĩria Gen Z rĩ, ndĩmera ũguo magatheka makarigwo, seriously Reverend, are you serious? Because maũndũ nĩ macenjetie. Gĩthĩnji ũgĩũka kũhikĩra mũndũ, tiga kũrora material things at the beginning. Tondũ ũngĩrora ta rĩu ũkorwo nyina ciko arorire material things rĩrĩa mohikanagia rĩ, Ngai nĩ akũ-elevate gĩthĩnji from one glory to the other. Number 2, money is not marriage. Na ndĩrenda kwĩra mbeũ njĩthĩ ũguo, mbeca ti kĩo kĩhiko. Kĩhiko nĩ maũndũ mangĩ, nĩ wendo, andũ mendane, feeling for one another, kujali mtu, yani no weciria atĩ mbeca tondũ nĩwona mũndũ ena V8, nĩwona mũndũ nĩakĩte manyũmba, ũgũtũra ũrĩ so empty. Nĩ gĩthĩnji andũ marriages nyingĩ, andũ maratũra mena vacuum, hatirĩ kĩndũ thĩinĩ. Nĩkĩ ũrona andũ aya no mekane anything. What is the point? What is the point? Nĩkĩ kĩratũma mũikaranie nginya mũndũ arakoma gĩtĩ-inĩ, ũngĩ na hiki na kũu nja, ũngĩ why should we have marriage? Marriage ndauga atĩrĩrĩ, no nginya ĩkorwo you started well. Okay. And that is the bottom line. Haya, rĩu niĩ ndakiona atĩrĩ tondũ handero ciũria nyingĩ mũno. Please soma yangu wa gĩthĩnji. Soma yangu. I am tired, wondered what to do. It's 3 months ago, no conjugal rights. I'm always quiet and humble, and my husband has been exchanging girls day in day. What should I do? Na niĩ ndahikire 2013 na ndirĩ ndora. Rĩu rĩ aracenjia, nĩkĩ kĩratũma acenjie girls from one girl to the other. Yeko nĩ ũmaramari wa mũthuri waku ti weakness yakwa ndĩ mũtumia. No gwĩkĩte ũguo gĩthĩnji, let me tell you. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa ta rĩu akĩhikia rĩ, nĩ agereire primary school, high school, college, agacoka akaruta wĩra. Koguo among andũ arĩa othe mũthuri waku wakwendaga kũhikia rĩ, nĩ onire niĩ nĩ njagĩrĩire. Koguo kaũndũ karĩa kega onire nĩgetha akũhikie rĩ, nĩgetha ihiko citũ ciagĩre rĩ, kaũndũ karĩa kanini kega onire nĩgetha akũhikie, ta cokai harĩa. Number 2, mũthuri ũyũ ũracenjania airĩtu from one woman to the other. Mũirĩtu ũyũ wathurire kuma airĩtu aingĩ rĩ, kaũndũ kau atũmire ũmũhikie, concentrate nako. Gĩthĩnji nona kĩhiko, ihiko ciothe nginya gĩaku na nginya gĩa Kamau ũyũ, ndĩrakwĩra ũngĩenda kũnina kĩhiko gĩaku gĩthĩnji, ũngĩrora mwena ũyũ tuge nĩ maũndũ mega, mwena ũyũ nĩ maũndũ moru. Ũngĩenda kũrora mwena ũyũ wa maũndũ moru, gũtirĩ mũndũ ũngĩikara kĩhiko-inĩ today, tondũ tũtikoragwo na athuri araika na tũtikoragwo na atumia araika. No arora mwena ũyũ rĩ, atĩ mũthuri ũyũ nĩetĩkĩrire kũhikia na akĩnjiarĩra twana na nĩainũkaga na nĩanyendete. Tondũ tũu tũngĩ rĩ, nĩ ũkũhota gũtũ sort out very slowly. Kama tata message ĩno, niko na mtoi niko na mtoi almost 4 months. Imagine sina feelings za my husband anymore.
angĩkorwo ndũrĩ na feelings cia mũthuri waku anymore, the only thing to do ingĩmũ advice number 1, tondũ feelings ciũraga nĩ kũgĩa na bitterness. He maũndũ mũthuri ũcio okĩte ekĩte tondũ ndũngĩkĩgĩa mwana na anybody. Ati ũgĩthiĩ na kũu athiĩ kũgĩa mwana na anybody. Kwoguo rĩ wa invest harĩ mũndũ. Ingĩ advice mũtumia ũcio atĩrĩrĩ, go look at the counselor. Tuone kana no tũhote gũcota. Aya, ũyũ ũngĩ nake arauga atĩrĩrĩ, nĩ transfer oire agĩthiĩ gĩcagi, rĩu maikaraga na nyina. Rĩu nĩ ta niĩ njoe transfer nyume gũkũ ngaikarage Magumu. Rĩu methete kairĩtu ahikie. Aranjĩra ndige biacara nyinũke tuikarage tũrĩ atumia erĩ. Rĩu problem ĩyo yarĩ ya mbere tondũ mũgwetha transfer ũthiĩ ũgaikare gĩcagi rĩ, ũtige mũtumia rĩ, distance relationships will never work. Ikara hakuhĩ na mũthuri waku na mũtumia waku. Kĩũria kĩngĩ na kama tũtikongerera ndũra mathaa maitũ agire kaindi harĩa ngũkorwo na mũtumia ũrĩa ngũhikia tondũ arũme kũroneka ta maradecide andũ arĩa megũhikia nĩ manyina mao. Those are pink boys. Tũrĩ aria teke namba yaku ya thimũ mathaa maitũ nĩ mathiru. Bethe horo nĩ tũgũthiĩ tũkĩwaragĩrĩria wega tondũ ndona nĩ ndĩronire kwĩna thĩna. Gũtirĩ na thayũ. Bethe marakara mama morona makĩyumĩria mũciĩ na gũkũ bara rĩ. Maimĩte mũciĩ namba ya thimũ mathaa mathirire. Na nĩ ũraithirio nĩ Evelyn Wangũi anjĩrire nĩ mũrata waku mũno. Akoragwo na timu ĩtagwo Laser Voice. Nĩ atumia mahoyaga. Thank you. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ngĩrĩkia ngĩheanaga namba. Mathaa nĩ mathiru biũ tũtingĩkĩria hau. 0723 740 119. 0723 740 119. Thank you muno no ũrĩa mathaa matũtengeria nĩ tuma na maũndũ maingĩ tũkwendaga kwarĩrĩria makĩria megiĩ ũhoro ũcio wa thayũ mũciĩ na nĩ gũkorwo na topic ĩno na ataaramu angĩ matiganĩte na atarani angĩ matiganĩte nĩgetha tũgerie gũcaria kĩhonia kĩa mbeca icio. Corogo wa Gĩthĩnji nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ ndacokire Kamau ũhoro. Thengiũ mũno na niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe rĩngĩ ngacokia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra. Ngai witũ amũrathime amũgitĩre na mwararamĩrie mĩhaka harĩa hothe mũrĩ na Njoroge nderwo nĩ watigire waru ciaku stage ya Magumu, kwoguo ũmenyo ũrĩa ũgũtũmana kĩũnyũ arĩ o nacio. Asante sana, thank you very much.